Alright, karibu sana. Umuthi ndo igakinya igoti ni nguri igathi nigetha twarie ndeto ire turenda kwaria umuthi. Ni twariti uhoro wa wendo, tukari uhoro wa date. Riu muthenya wa umuthi turari uhoro wa the next level of date na niyo itagwo graduation of date. Na niyo itagwo courtship. Courtship le ni njui ni wiyuragia andu taru mungithie muikare thi mwirane aina no nguhikie na ni ndiraigua ni ta ngukuhikia ukaigua to kumuhikira muthenya oro ucio iyo ni date. No riu ni kuri courtship riu ni level ria umaga warikia gwika date ukoiga riu ni ndira tuikare thi riu toru ni ndirona ni tumenyanangite. It is the general level. Dating ni the general level. Ni tumenyanangite, ni turaria rwario rumwe, miaka ni ratwarana, ona ni ndiraigua ta wina meciria mamwe tari makwa. Riu nayo courtship yukiugaga atiriri, riu ndirenda turikarikire tondu chochote king'aacho sio dhahabu. Kiria giothe wonaga, kiria giothe uroraga na maitho rimwe ni mahenekaga. Riu mukambiriria gutonya thiini wa details cia maundu, mukambiriria kwirana atiriri, undu wa mbere uria ndirenda kumenya ni atiriri, tungikahikania ri, angikorwo no tuhikanie ri, ungienda tugie ciana ta cigana. Riu iyo ni courtship. Courtship niyo yambagia kuingira thiini maundu ma depth. Mukorania atiriri, preference ya ciana ri, tondu rimwe ni tuinformagwo ni maundu maingi uhoro-ini wa ciana. Ringi umwe akoiga ni no kinya ngaciara mami, ringi ungi ni ari wendo na ithe muno, akoiga ni ngaciara baba. Riu hagoka kiuria ge atiriri, mungikaga kana gaka iritu ri na mwana wa mbere na wa keri na wa gatatu ri, mugutura mucaragia kairitu kinya namba 10, kana angikorwo ndikagea kahiri ni kuhikiririo ngahikiririo kana gugaikara atia. Those are the matters courtship. Hau niho mwaragia mukerana atiriri, turerana atia riu uhoro-ini wa maundu maya mariku, tungigea ciana cigana. Mukariririo uhoro wa ciana cingigakorwo ci cia tuhiri, no kinya tugacaria kairitu. Utungiuga tukugia ciana ithatu ri, ni uramenya he mundu umwe mami wao tagagiciarwo kana baba wao tagagiciarwo, tondu wikorwo ni tuhi twiri kairitu kamwe kana twiri turi na kahi kamwe kana tuothe tuhi kana tuothe tuiritu ri, kuronania hari mwena umwe utegukorwo na aciari eri. Uguo kiuria ni atiriri, tugaikara atia, tugeka atia na tugukorwo tukirana atia. Andu makorani uguo. Riu ningi mugatonya haru niho andu mahinguraga ngoro ciao, makambiriria kurikarikira. Riu ukera mundu ria urakotia atiriri, ni ngoragwo ndi murwaru, gwitu ni kuri history ya blood pressure, gwitu ni kuri history ya diabetes. Ingikarwara ri, ingithie nyitwo ni murimu uyu ri, are you ready to cope up with a man like me or a woman like me? Uguo mukambiriria kurania maundu maya mari mo reality ya muturire ri, turafatara gwika atia tugithie na mbere na mo, turafatara kumarora na njire hana atia. Gugacoka ningi mugakinya level nge mukorania atiriri, tungihikania ri, responsibility ri cirithiaga atia. No ririhaga cukuru, no rikoragwo akiriha nyumba, no rikoragwo akiriha insurance, no rikoragwo agika 1 2 3. Now you are in serious, deep and specific agendas. Mukambiriria kurora maundu macio nigetha njamba yaku mukiaragio kona ni akwira au no ahinyiriria muno maundu mothe kari atia. Na ha no andu moranagia atiriri, account ri turikoragwo na igiri kana account ni imwe. Tungihikania ri, mbeca ni ciao ni citoi kana mundu uria arakiani ciake no ria mundu arani cia uyu ungi. Uguo mukorania ki mbeca ri, mbeca cirabatara gukorwo cie controlwo. No ni turi na a station, a center ya gukontrolera indo, kana turabatara gukorwo tugiikara na tukika atia. Undu ucio ungi mwaragiria thiini wa courtship ni undu witagwo wa property ownership. Ngari ikwandikwo, nyumba ikwandikwo, mugunda kwandikwo, kana turi koragwo tuhana atia thiini wa ku own indo ri.
turikoragwo twi partners kana turikoragwo mundu ekiviake kana turikoragwo tuhana atia. Uguo ni wega kwiyuria atiriri thiini wa maundu maria muraikara thi kwaririria thiini wa courtship, agenda cigakorwo cigithie na mbere, serious agendas, tugakorwo tukimenya agenda ira irathi na mbere haha ri ni agenda ya muthemba uriku, ni agenda ya muthemba uriku, turaiguanira atia, nigetha riria muritua guthie premarital counseling ni murihota kuria uri oramu guide thiini wa counseling, ni murihota kumuria atiriri ni tudifite thiini wa kibesha, ni tudifite thiini wa ciana, ni tudifite thiini wa no ri controlaga property iria twi nacio, mukahota guthie ninge guteithiririo maundu-ini macio. No mungikorwo courtship kinya mwacamania no soda, mwacamania ati no kurania kai tutangirara umuthi, kai tutangithie kuno umuthi, maundu macio ti mahindi yo. Maundu ma courtship ni agenda iria ndikadikiru, iria specific, na ni andu aingi marugaga, ugakoraga riria andu mahikanirie niguo raigua makiurania atiriri by the way ri ndwigi kawaida athuri nio mandikagwo indo, nake mutumia akamenya atiriri githi tinie ona anaga mucara uria munene, kurathi atia gugatuika ati turagura mugunda we ukandikwo na no gukorwo hiwe ona nduri wira ati muthuri arathie nake mutumia akamwira no kinya twandikwo tuiganane tondu mutiaiguanite. Bara nyingi iria ciikihiko-ini muthenya wa umuthi ni tondu andu matiathire courtship nigetha mariririe maundu mariku, nigetha no menye courtship ti kuhikania. If you differ on courtship, mungithie muranwo thiini wa courtship, it's okay to part ways. Ni wega kwirana atiriri turabangaga uria tungihikania na uria twageria tuona ri tuona tutingitwarana, tondu we kuringana nawe waiga atiriri ati ningi kaga ciana cia tuhiri ati no uhikie mutumia ungi, nake mutumia agakwira na nie ndiri ready kuhikiririo kana gutuika namba 3 kana namba 5 ni undu wondu itangihota gwika. Mukahota kwaria maundu magima, mukahota kwaririria maundu maria megwaka micii yanyu, na no wega ona kuranagia atiriri hihi tungigathie turemanwo ri ni ati uhariri mukambiriria kwaria horo wa mechanism cia muturire wanyu, tondu courtship mufatie ku make sure there is no exit plan in your marriage. You must seal every hole. Kindu giothe kingionania no mutiganeri, courtship ikoragwo ya guthinga marima mau, mitego eyo, maundu macio mangituma mutigane thiini wa kihiko. Uguo mundu andu maikara makoga na nie ndio na ugo tanga ikara challenge their courtship stage. Andu acio matiaririirie maundu macio wega, tondu andu ni moranagia atiriri by the way, who is your parent-in-law in my relationship? Baba wanyu afatie kuga atia thiini wa relationship, no ugaga kwanyu tungihitania nawe ri ni baba wanyu turithiaga kuriwe, ni mami wanyu ritindaga gitwatha hau ni andu moranagia tungihikania ri twaikara ku, tondu ni njui ni kuri anake makite gicagi, mundu angienda kuhikania nigetha atume muiritu wake gicagi, ni kuri na wairitu angi nao hi onao ni makigurite nyumba kana magaka kundu mangienda guthie gutwara anake na ku, kana ono kono na andu mahikanitie maundu maya no maramathumbura. Ni wega courtship-ini gutonya haria harikarikiru nigetha uhote kumenya mundu waku wega, uhote kumutauka. Na ndenda kumwariria inyu anake mwe thiini wa relationship, riu courtship-ini atikoragwo ati he kuhitha mundu ni kuruta nguo. Ndirakiuga ukirute nguo ati mwambiririe gukirora na ati maguru maraihite kinya hai na mutwe tunguhire mwe. Ndiraria oro wa maundu macio, ndiraria ati ndukae gutonya kihiko-ini utoritie kiuria kiria ukoragwo nakio meciria-ini, kiundu kiria hi uronete ira thiini wa dating, thiini wa courtship, he maundu rithiaga ukona na hau uguo ndona uguo ajariria ira aranjirite ekwang'ania no muthi ni contradict, ndanahota kunjira ekwau hindi ni ariganirwo ni ahenia. Hindi no niguo mundu oragia ciuria icio nditu in courtship. Ask every question nigetha harehe kurito hari mugithie premarital counseling kuria muguteithio mutanahikania kana mutanatonya mihitwa-ini ri ni uri korwo kimenya ndiraria maundu general. I'm talking about
my man, I'm talking about my wife to be, nigetha ukahika kana uhikire mundu menyanite nake, mundu uramutauka. Oguo ni wega courtship andu aitu tutikae kurugirira. Na courtship ti guthie kunyua njohi, kunyua thigara, courtship ti guthie ati kwirorera movie iria mwendete. Courtship is on a serious, deeper, the next level agenda of your life. Na ni uramenya ati kuhikania ati ta kwihumba nguo no urute, no kihiko watonya thiini wakio. My friend, osuragira kou kinya ke government kuthie kurivoke divorce, kuthie kurivoke divorce odo maundu mau matihotekekaga muno tondu uhoro wa kuhikania na kinya kwira mwana waku nurenda gutiga ithe kana gutiga nyina, maundu macio ni marito muno. Ukire na chance thiini wa courtship, do your homework. Thank you so much.